Aremi kuma kaunti-inĩ ya Embu monekete gwĩtĩkĩrania na thimo ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa yugaga garũrĩra mbeũ ti ya Kenya kĩmwe. O nĩ thutha wao kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio ngũrani mũgarũ na iria makoretwo makĩrĩma kuma ndũire. Thutha wa arĩmi aya kũgunĩka na mũbango wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ, mambĩrĩirie kũhanda mĩmera ta matunda, mũcere, marigũ na mĩraa igũrũ wa mĩmera ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wa matũra maya. Tũrĩmĩte makondobia, tũkarĩma ndigũ twĩna mbauti eka 4 irrigated bananas, na kwĩ irrigated banana eka 4 ũcio ti ũndũ mũnini. No rĩu na nyaki teno mũrona nĩ amũrĩa kũrĩithia ng'ombe na mũcere nĩ gold. Andũ arĩa angĩ maice mũcere umaga Mwea, na rĩu gũtĩ Mwea. Arĩmi aya marauga matirerira kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ mwerũ, kuona wĩna mbeca nyingĩ ũkĩũringithania na wa tene wa mbembe na mboco. Kuona kwa mũhiano itunda rĩrĩ rĩmwe rĩa dragon rĩrauma gatagatĩ ka 100 na 200, thogora wa hakuhĩ mĩkĩmbo ĩrĩ ya mbembe. Kĩndũ twamacokanĩrĩria vamwe nĩkenda mendie indo ciao cionthe ciĩ vamwe. Kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩvo, arĩmi nĩ mabataga kwendia kĩndũ mai vamwe. Wendia matunda nĩ kũgũra mbembe, koguo mũndũ mũrĩmi nĩ tũroragia the profitability of a particular enterprise. Ũkona ningire matunda ma moguo gũtirĩ tunya kũrĩma mbembe tondũ matunda 10 kana matunda ma kilo cigana ũndũ mũna nĩ matunda mũnene makũgũra ngunia ya mbembe. Arĩmi aya maugĩte bũrũri ũngĩhota kũhũnia matũra na maĩ maiganu, ng'aragu ndĩngĩkahuha mĩrũri rĩngĩ guothe bũrũri-inĩ, kuona mũhĩnga mũnene wa magetha kũnyiha nĩ kwĩhoka mbura ya kĩmera ĩrĩa mĩaka mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcenjia ũrĩa yauraga tene. Bridging gap nĩ manji nĩmo marendekana, na mũrĩmi wothe wĩna manji gũtirĩ ũndũ atangĩbota gwĩka, na ngwĩciria nĩ marona maũndũ mau mothe nĩ tũgeretie tũgeka. Rĩrĩa kwarĩ na mathĩna ma mwana aciari kũvira ciana cukuru, andũ arĩa engĩ 80% ya andũ arĩa makoragwo na maĩ mama ndĩgucaga magĩcomplain ũhoro wa gũcokia mwana cukuru, nĩ tondũ nĩ maravota kũrĩma na makavota kũ-access tũbeca twa kũrĩma twa kĩrĩa mendia. Mũbango ũyũ wa maĩ ma kũrĩma ũrateithia makĩria ma mĩciĩ 2,500 makĩrĩma mũgũnda-inĩ wa ĩka 1,300, na harĩ mwaka makĩria ma milioni 86 nĩcio iracenjania moko harĩ thũgũrĩ-inĩ ya magetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Gĩtoo Gĩtonga wa Wambũi.